Riu borithi nĩ merekereirio marangĩre kaburi cia mũingĩ na mĩciĩ ĩrĩa ĩna kaburi makĩria memwe bũrũri-inĩ wothe. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũici wa tigari nĩguo gũthondeka ndawa mwaki ya kulevya ĩhanaine na bangi ĩretwo Kush. Ndawa ĩno ĩrĩa ĩrathondekwo na njĩra ya gũthĩa mahĩndĩ ma mbaru, gĩciri na ũtotia ĩgĩte ngumo na kũhũthĩrwo nginya nĩ ciana cia thukuru, no ti gũkũ Kenya nĩ mwena wa Sierra Leone. Akenya mwena wa comment section nĩ mathire na makĩandĩka ũũ. Hena ũyũ ũrarĩra akauga next waganu ũcio ũroka Kenya. Hena Pius M Kibombo akauga nĩ mareka ũru mũno no mangĩkinya Kenya mũnjanũre. Hena Lydia Munya akauga no ti gũkũ Kenya. Hena Lucy Kim akona we no arĩrire. Hena Njau wa Katawa akauga bunda wewe gũkũ nguga nĩ Mũrang'a kwa Joy wa Macharia. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ hamwe ithuothe.